witũ nĩ niĩ mwene cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya ngiri ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ millionaire ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa Kongoya. Inyuĩ ya Kristiano aitũ arĩa mũhunjagĩria, it is not light, it is not in God. Tondũ wa Ngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba 5. Niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga. Niĩ nĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire lori 3 kũhe andũ akuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria kangemi o nĩgetha ndeithie andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma. Nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe, mũndũ wathe ndarĩ mweki wega. Arĩa ithe witũ nĩ inyuĩ mwena andũ arĩa marĩ kĩeni, nyũmba cianyu andũ anyu nĩo marĩ kĩeni. Mere indo ciakwa arĩa mena nyukie macokie na ti kĩborithi. Kũngĩaga ũguo hoya Ngai wa igũrũ kĩrĩa Mwathani warathimĩire andũ aya kĩgarũre kĩngore niĩ, tondũ icio nĩ marathire nacio kĩrathimo kĩao kĩngore. Hamwe na mau na mangĩ maingĩ mũno, Your Excellency, niĩ ndirona harĩ na cira mũnene kũgĩa na kĩeha. We are your good soldiers. Ithuĩ twĩ thigari ciaku. Ndũrĩ mwega ũcungagwo tondũ ũrĩ na ũndũ mwega. Thengiũ mũno nĩ ngũmwĩra mũgĩtigwo na thayũ, mũgĩa na thayũ wa Ngai. Tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We are 55 million Kenyans and we want the peace of God. Thank you and God bless you.